Twe barabara-inĩ ya Kibo Matangi Road ĩrĩa twereirwo about 3 months ago. Andũ atheta makorwo metereire wega mena kĩrĩgĩro kĩnene mũno, lakini kwa kinya December handũ ha gũtũmĩrwo contractor na akameheana 200 million shillings, lakini harĩa tũkinyĩte rĩu gũtirĩ na matumaini kuma kũrĩ we. Tũkaigua andũ atheta ti akenu, na ndĩraiga ũrĩa andũ atheta makuga ũguo nĩguo tũgũikara. Hii barabara imekuwa hata kitu shock. Hizi shock za pikipiki hazikai. Tunabadilisha kila mwezi. Mafuta ndio alikataa kuangusha, alafu bado barabara wataki kutundia. Biashara nayo iko chini, unapata kama wamefunga juu ya vumbi, watu wanashona viti wamefunga. Nacheki sasa hii barabara bana, hata kama wamechoka nayo watu wachekwe shamba zetu. Nete thina muingi kundu guku ni undu wa bara ino. Ona tutirahota gutwara kindu mucii tondu thiciranywa maguta cigathuka, bearing cigathuka ki rutu na thina munene. Ona customer mararega gukuo tondu marauga turathi makinyua rukungu na bara. Riu ni tuonete thina munene muno, tuhoe tuteithiririo handu hau muno. Turi anogu ithuĩ ta atumia turi anogu na tutioyo na arume mekuga maraturwo ni ha. Ithuĩ migongo andu aria mathĩnjĩtwo tuturagwo ni irondo muthenya cia CS iria twaheirwo ciana nacio. Migongo ni tuturite nyondo guku mundu athia anyitĩrĩire nyondo ungigakinya kĩrĩa junction tondu nduthi tukutuku irogarugagia mundu ni marima maria me guku. Koguo turi anogu.